Kwa ihinda iraya, mwana wa Kahii akoretwo atiganiirio gwakinya ni kuheo motaro, ndumwe na kumurunga mitugo ari munini. Atarani ya mitugo kuma kaunti ya Naikuru ni maugete guthutukanio kwa mwana wa Kahii ni gutumite eyagire kiene gukuma kiendekithia gukorwo na uigananu wa motaro kuona hinya muingi ukoretwo ukierekerio hari guthaitira mwana wa kairitu. Ngwenda gucharinjo na ithwe community na aciari mwana wa Kahii akigimario ihinda riu riakinya reke akoragwo wa kwaragirio ni tukuona forum ciake tumwire uhoro wa drugs tumwire uhoro wa early sex na maundu mau mothe. Judiso kuma kaunti ya Naikuru noria ni mutarani wa kurunga mitugo ni uriti aciari gutuma ndugu na ciana ciao niguo kuhota gukura na hoka ni micenjerie ya kimitugo. Tunawatambua ni binadamu na tunawajali pia kwa sababu tunapowaachilia mara nyingi ndio unaona wamejiingiza kwa dawa za kulevya. Sisi tunikupenda ni kwa sababu wanaona ni kama wamekataliwa katika jamii. Mierio ya Judy ni nyitetwa baruni anyitite mimatiganite mweno ucio o hamwe na sheri makiuga harifata wa kunyitirira mwana waka hitene niguo akure arungiririe mitugo. Okoro ni maundu ma sukuru kwa okona mwana ucio ni ngirire nginya uso kwa dia mashuma. Etodo mushirine na ihinda ria mwana ucio wa Kahii. Na tutikarore thirikari ni twingirire hau nafathi ito ta aciari ana ta mutumia kana ona ta muthuri nigetha tuhote guteithia mwana uyo wa Kahii atige kuona tariganiire. Ihinda inio riu akiaria ari thukuru-ini wa muthingi wa Meiri kaunti ni ya Kiambu murutani Jane wa Jiru Mugoni atariirie ati mwana wa Kahii angiaga kurungwo tene eingiranagia na ciiko itari njega ari hamwe na gwikuruhania na ngui kurega thukuru na kuingirania na uhuthiri wa dawa cia kurefia. Mwana ucio anjagia weisi ti kwenda gwake drug trafficking. Boys ne mandango aga homo sei no itaragiririo tuiguaga rape. A certain girl was raped. Dakwera maundu masodomi ni maingi muno no uria matari na shoulder to lino ninde marajia ku open up daje program itaisi. Agitugiria ugio yo Francis Mwagi uria ni murutani munene thukuru-ini uyo ni ugiete mwana wa Kahii angiaga kurumbuyanio nake kana guthutukanio undu uyu ni ucungagiriria kwaga gwika wega mathomo-ini undu umwe na gukorwo ihiko-ini citaretiria. Muciari wa mundurume ndokaga atigagirira mutumia niwe woka tondu ati niwe wi mwana ucio wake riu ukona hau ni athuri marekereirie ciana atumia ni ociongo ni ta ociongo riu ritana ni rikitio ria gukuruhania mwana waka itabarira ini itiganite cia kwiaka kimuturire hamwe na maundu mangi maria mangi maguna hindiria marakura. Hadoine Hakameme TV jitagwo Gathoni Wanganga.